Stahiki. Wamesema karibu eka 1,500 imesukuliwa na matapeli. Unaona gari inatoka Narok inaenda Nairobi na mtu amekunywa juice, amekunywa maji. Itha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro goko ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meane mutuko haririirie itha-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tukiambiriria ngwataniro ya ciama cia aruti wira wa muingi bururi-ini KOTU nitetete ikinya ria thirikari ria kwerekeria kigina kiria Kenya maregagwo mishara-ini kia waki wa nyumba hari tabarira ingi kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Mwandiki munene wa KOTU Francis Atwoli oigite KOTU ndiakuruhanirio hari matua macio ma kuhuthira kigina kiu hari waki wa thoko, barabara hamwe na tabarira ingi cia thirikari. Atwoli oritie thirikari kuhuthira kigina kiu hari tabarira ya waki wa nyumba cia ngarama ya thi woiki kuona kiahota kuhuthika uru ona kierekerio hari tabarira icio. Oigite ni mugaru na watho kwerekeria kigina kiu hari tabarira ingi, akiuga icio ni njama cia kungumia mbeca icio iria ni thithino ya Kenya. Mũmbunge wa Juja George Koimburi ni akomithitie andu aria mamunyitire migwate ciumia igiri thiru na gucoka kumutungia ngero akiaria thibitari-ini wa Karen kuria akoretwo akiamukira urigiti. Koimburi ni oritie thirikari kunina ngero icio, akiuga ahonokire kurwo ni muoyo wake ciarira. O ningi ni oritie Kenya mahoere thirikari niguo itugirie kihotano waragania utungata-ini wayo kuri muingi. Ni rita ria mbere mũmbunge ucio araria thutha wa kwirikana ni ahetwo thumu wathukitie mugambo wake. Ni amunyiti migwate ni mwandiki witu guku Nairobi Sam Njuguna uri na uhoro uyu makiria. Thutha wa githagathago kigie kunyitwo migwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimburi gwakiriria guku bururi-ini, muthia mũmbunge uyu ni ayumiritie na kwaririria ndeto ino mukwa-ini wa video na uria arekereirie ari thibitari-ini ya Karen guku Nairobi. Koimburi akinyiriirie anyitirwo migwate ni ekinaĩ na aria atari ataukunia aria augite mamugerire ngero na gucoka kumutiganiria mugunda-ini umwe wa kahua kaunti-ini ya Kiambu. Kiwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025 katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya niliweza patana na wakora nikitokea kanisani, ambapo walinifunika macho na wanakaniweka dawa kwa mapua. Kisha siku ambayo ilifuata nikajipata katika shamba la kahawa. Niliweza kupata msamaria mwema ambaye ni mwana bodaboda, akaja na akaweza kujulisha familia yangu na ndio wakaweza kuniokoa, wakanileta katika hospitali hii. Ede ndumiriri yake iking'ethanira hanene na ndumiriri ya maabitha a ugitiri guku bururi-ini. Munene wa mbuto ya borithi Douglas Kanja ciumia igiri thiru ni ateaniire ndeto cia kwirikana Koimburi ni anyititwo migwate. Visiting the alleged scene and thoroughly documenting the area. Upon comparing vegetations and road dimensions at the scene with those in the video, it was established that the two did not match. The caretaker of the coffee farm, which is owned by one Jimmy Wajigi, stated that he had not witnessed such an incident. Munene wa ruhonge rwa utuiria bururi-ini Mohamed Amin akinyiriirie mũmbunge uyu niwe wabangite njama ya kunyitwo migwate gwake. Investigating team were denied access to go and interview the Honorable Member of Parliament, which we very believe that he did not suffer any injuries whatsoever. Ede ndumiriri-ini ria Koimburi arekereirie ndaigana kwaririria ciĩgie ndumiriri ya maabitha a ugitiri kuria akinyiriirie hari bata wa thirikari gwikirira uthuthuria wa ciĩko cia unyitani migwate guku bururi-ini na iria kuringana nake ithiĩte na mbere na kuhaka ndaka utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Wahuni wakora wameingilia na kuteka nyara watu, likiwa mmoja wa wale wako na ushuhuda ya kwamba watu wanatekwa nyara katika taifa letu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma guku Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam
Njuguna. Tukiuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa kamĩtĩ thuranĩre ya seneti ĩgiĩ ngirigaca nĩ ĩcakaĩte ũici wa mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo keheri-inĩ kũhũthĩka gũtabania ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩyo yugĩte rũhonge rwa Karo nĩ gatagatĩ-inĩ ka honge iria ihutĩtio mũno nĩ ciĩko ici, ũndũ ũrĩa ũhotometie ũthuthuria wa rũhonge rũu. Kamĩtĩ ĩyo ĩracerete kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Ngigĩ wa Nyamwara atarĩria. Icera-inĩ rĩa kamĩtĩ ĩno ya seneti ĩgiĩ ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa Karo mwena wa Naivasha nĩkuo maheanĩte mateta ma kuga kwĩna wongerereku wa riboti cia gwĩtahĩrwo kwa mĩgũnda ya ngirigaca. Seneta David Wakoli arĩ hamwe na seneta wa Gĩthumo Tom Ojienda ũndũ ũmwe na seneta wa Embu Alexander Mũndĩgĩ marauga wĩgwatĩrio ũyũ nĩ ũragagia mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Land meant for the Ministry for Agriculture and Parastatals under our committee to be grabbed by other government agents, by individual agents or politicians. Yes. We will not allow, and we will do a catalogue of all that land and demand the Ministry for Lands to procure title deeds for those properties and ensure the institutions run independently for the people of Kenya. As we have said, let us also ensure that we protect the land on which KALRO stands. Land grabbers, please keep off this institution. Hapa tuko wako na karibu more than 3000 acres, lakini katika Karo system vile tumesikia na wakubwa wamesema karibu eka 1500 imeshukuliwa na matapeli. Ningeomba serikali kuu iweze kusaidia na pia court iweze kusaidia ndio iweze kuwezekana hiyo mashamba iweze kurudi, kwa sababu wanasema wakati waenda kotini inakuwa ni shinda, na pia ile mashamba kuna watu wamejenga manyumba kubwa, sasa imekuwa ni shida. Maseneta aya oho nĩ macakaĩte kũnyihirio gwa kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa ngirigaca makiuga ũnyihu ũyũ wa mbeca cia mahũthĩro na makĩria cia gũtabania mĩhang'o ya ũthuthuria ũrĩũka kwagagia bũrũri matukũ megũka. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa Karo Naivasha Samuel Boko akiuga nĩ maretha njĩra cia kũnyitanĩra na honge itarĩ cia thirikari. So we will work with all the agents in the Ministry of Agriculture to be able to deliver on their mandate. Money is never enough, but we'll do much more with what we have. But we are working with partners to see how we can address this. The cost of inputs is also going high. When you talk of, for example, the drug, the raw materials that we are getting for the feed sector. Rũhonge rũrũ rwa Karo Naivasha rwĩna makĩria ma ĩka 3,000 cia mũgũnda, no kũratuĩka hakuhĩ nuthu yaguo nĩ wĩgwatĩirwo nĩ andũ angĩ na njĩra ya ngungo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Tukiuma Naivasha twambate kũrĩa Nyandarua kũrĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ orĩte maobitha borithi gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩa kwĩrwo angĩro cia ũnyitani wa kĩahinya. Arĩtie thutha wa ciana igĩrĩ kũnyitwo kĩahinya gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kahinda-inĩ ka mweri ũmwe rĩu. O ningĩ no akomithĩtie ngero ĩrĩa yatongirio kairĩtu kamwe kũrĩa mwena wa Gwacebe Kĩnangobu karĩa kanyitirwo kĩahinya na gũcoka gũtongio ngero ya kũragwo nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akiaria thutha wa gũcerera mũirĩtu ũmwe wanyitirwo kĩahinya na agĩtemangwo gĩcagi-inĩ kĩa Huruma Olkalau kiumia gĩthiru, mũmbunge ũcio ningĩ nĩ orĩtie aciari kumagaragia ciana cigĩthiĩ thukuru kĩroko, o agĩthingataga thirikari nene ĩheane ngari kũrĩ ceceni cia borithi iria citarĩ nacio kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũtanarĩkĩrĩria ũcio ningĩ mũthuri wa Pasenga ningĩ ndĩraigua nĩoragwo na nĩkaraiguaga kaũndũ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya. Na thutha wa gũcoka gũtabania mũcemanio wa ũgitĩri mwena wa Kĩrathimo Pasenga kũrĩa mũndũrũme ũmwe onekire akuĩte na njĩra ya kĩriga mũthenya wa iyo, kũu nakuo mũmbunge Faith Gĩtaũ nĩ athingatĩte mũingĩ kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhukia wĩkinaĩ ũcio. Gũkũ matũũra-inĩ maitũ rĩ, kwĩ andũ mokĩte ma na ndireciria andũ aya nĩ a Nyandarua Jamũi, na andũ aya no ithuĩ twĩ nao, na andũ aya no ithuĩ tũngĩmamenya. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa ngero icio cimekĩrĩte guoya, mendekithia matiganĩte makĩheanwo mwerekera-inĩ wa kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ, ũkĩririkanwo atĩ ona mwena wa injinia Kĩnangobu nĩ kwĩrĩga kũgĩa na njũragano 3 ica ikuhĩ. Hena kaũndũ karekĩkire ira harĩa Pasenga na DCI iria marokire nĩ marakenderea na ũthuthuria, no nĩ kaũndũ karoneka raita kangĩkorwo kena foul play. Tũtirĩ ngari ya borithi, tondũ ngari ya twarĩ nayo rĩrĩ yoirwo nĩ Olkalau Traffic Police nĩo mahũthagĩra.
Ni bado nyujaro kete haha tondu mami witũ mami mũnjiari nĩaroragirwo nĩ baba nĩarorire na ndarĩ aronekana. Tuachane na wasichana, wacha wakue wa awikabo marahinga wĩra tene. Yaani ameathirika pakubwa, kwa hivyo si nduru inahusu kila mtu. Kwa hivyo tueneze, tuseme ya kwamba tumekataa na kama ni roho imekuja, hiyo roho tuikemee. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Tukiuma Nyandarua tuharuke ukabine kuria Narok kuria munini wa county commissioner gicigo-ini kia Narok ya irathiro Joseph Lewa niahete mukana athii aria mathiaga magiteaga cuba cia plastic na maratathi mari ngari-ini. Oigite nimekwirwo makinya maritu kuona ni marathukia maria maturigicĩirie undu uria utumite gukorwo na giko kiingi barabara-ini kiria ni ugwati kuri ona huthiri angi a barabara. Abitha ucio oigite mutigo ucio uratheremio muno barabara-ini ya kuma mai mahiu eguthie Narok na kwerekera runyanjara-ini rwa Masai Mara. Akiaria tauni-ini ya Narok o ningi ni uritio na ahuri a biacara aria mari hakuhi na Masai Mara amatige ona ugute maratathi ma cuba oro uguo kuona ni ugwati kuri nyamu runyanjara-ini rwa Masai Mara. Unaona gari inatoka Narok inaenda Nairobi na mtu amekunywa juice, amekunywa maji, na ikifika karibu na Mai Mahiu anachukua chupa na anairusha nyuma, na hajui kama anaharibu mazingira, na hajui pia kama kuna gari zingine hata hiyo chupa pia inaweza kugonga kioo ya gari na ipasuka na itakuwa imeharibu mazingira. Alafu jambo la mwisho, sisi hapa kama Mara tunaona ya kwamba kuna wabuka, na tukitupa hizo chupa tunaharibu mazingira na itaadhiri maji, itaadhiri wanyama wa pori na tutaumia. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuigire wasinigisho kuria atongoria dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ iyo nimoritie thirikari kugathaka barabara-inĩ ya ndawa cia kulevya iria ithiĩte na mbere gũthinĩkania mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Bini moigĩte ndawa icio ikoretwo arĩ kĩremithia kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ acio kũruta wĩra na kũnyita itemi harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri. O ningĩ no matetetie ikinya rĩa mũmbunge wa Kilifi ya Rũgongo Owen Baya arĩa gũthengia ndereti ya kũhotomia wendia wa mũmera wa mũgũka ũkĩrĩkana waya gũkorwo ũkĩhũthĩka ta ndawa cia gũtũgũgia mbeũ njĩthĩ. Tukiamua kupambana na madawa ya kulevya ni lazima tujitolee muhanga. Kuna ule mbunge wa Kilifi ambaye alipeleka mswada bungeni kutaka kupigwa marufuku mgoka. Mswada ule ameondoa na hatujui ni kwa nini auondoshe mswada huo. Kwa hivyo tunapotaka kujenga taifa ni lazima tupambane madawa ya kulevya inavyostahiki. Tuangalie kila kitu, isiwe ni tumbaku tu, hata mgoka, miraa ipigwe marufuku katika nchi yetu, na hili ndio wito wetu, inangamiza watoto wetu. Ito tirihire gĩcũa-inĩ kũrĩa etĩkia dini ya Gĩithĩramu nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie ũrũmwe na metheme kwamũranio na mĩthingi ya ikundi ngũrani cia dini ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya thigũkũ ya Eid al-Adha, mwandĩki mũnene wa kanjũ ya ahunjia a dini ĩyo Sheikh Mohamed Khalifa oigĩte arũmĩrĩri a dini ĩyo marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kuonania ũrũmwe na wendo ta ũrĩa mathĩtwo nĩ maandĩko matheru ma Quran. Tusitumie fursa hii kati ya mirengo tukawa tuabishana, kila mmoja aonesha uhodari wa elimu yake, kila mmoja kuonesha wingi wa wafuasi wake wenye kusali Ijumaa au Jumamosi. Sisi tumeletwa hapa na Qur'ani inatuambia tutafute ndia nzuri za tabia zetu na maneno mazuri kuwavutia wasiokuwa Waislamu waone uzuri wa dini ya Islam. Kwa ningeomba maadamu hii ni ibada na kila mmoja afanye kivyake, tusiwe na mijadala. Ihinda-inĩ rĩu nĩorotete atongoria a kĩũteti arĩa mambĩkĩte ũteti wa ithurano cia mwaka wa 2027. Oigĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ ma kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro. O ningĩ nĩorĩtie etĩkia guothe bũrũri-inĩ kũhoera thayũ na mũno makĩria mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ mbara thĩinĩ wa thĩ ta kũrĩa Ukraine. Kama hivi sasa Kenya imekuwa vurugu, wanasiasa ado kabisa wote wa kura wanababaisha wananchi na kuzunguka na tamaa zao na utajiri wao na ukubwa wao. Tusijihusishe na wao katika mambo yao. Huu ni wakati hivi sasa tuombeni amani ndugu zetu wa Palestina. Watu subhanallah, hebu angalieni jana wamesali vipi.
Thaa mugwanja iratukio ndagika 16 riboti yo kuma kuria mwena wa Mombatha gicua-ini ni yatuhingira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite nigunduka na matemo wona ciahanda thaa 8 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Hatiri undu ungi ni kuingira ma weekend twena mamudi ma weekend na ndirehoka haria hothe uri wina thayo muingi muno wa Ngai na nie ndi thayo njetagwa Mbui wa Githongo mwana wa Muthamaki. Hatiri undu ungi ndagwitira bururi uyu otiga uke tukorwo tukiria rwimbo gikinjiraga wiki ra gutwara na njira iriku iyo weekend iraingira na njira iriku na kana maundu no maikarite mathiete wega kana tukiri oguo tweterere Ngai ori ukuga no guo tugwika one mucio wa tugino tana Inoro FM githani gia gucina na tuingiraga kuona rwimbo ithe wa Shiku ungikorwo were tutongorie. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Githongo mwana wa Muthamaki. Karibu sana. Soyo Shama shama Gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca Mũnjoragia kĩna ndũkĩrĩ witũ Tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa Marĩ huru njata oni na njukũ kĩhara Mũnjambĩtie nganuga thegere Mũnjambĩtie ngarũra kwĩ macatha Kuonaga mĩhũmũ kana ndũngĩgweta Utagwetete ndemethi ũrĩa mũini kĩhara We nĩyo menyaga ngĩgĩa na mũka Na noyo menyaga rĩrĩa ngaracia Ukamenye umbaga atia ni wameka igana Komagira kĩna twĩhumbaga kĩkĩhara Kĩmenya kĩrĩa kĩgĩnduta muoyo Nũkanjiguaga redio-inĩ yaku Kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra Na tuĩka bubu ũraragio kĩhũra ndarama Ekana nakwa We nĩwe menyaga rĩrĩa ngathĩna Ndiraiguire atĩ waimera igĩrĩ Ũini wakwa thire mwendo acoke kwao Kaĩ ũrambĩrĩire kwaria na Ngai kĩhara
ũkoragwo na muoyo waku, toro nĩ ũkoragwo na mbura yaku. Gwakwa ndĩngĩkoira ingĩtũire muoyo, ũnyonaga ndĩoho we ũgatiha kĩhara. Nĩũkũmenyera mami angĩagĩire mũndũrũme tawe, ingĩmũtuma kanua na sindano, mũndũ kĩerehere kanua kabiũca thathi, mũndũ wanga etera ta mũnyuko kĩhara. Wambũri toro nĩ hinya kana kĩraũni, ngĩkũnyita ngũtume na sindano, mũndũ kĩerehere kanua kabiũca thathi, mũndũ wanga etera ta mũnyuko kĩhara. Mwenyeka nĩ atĩ ũcio ndakoragwo gũkũ gũkũ tũikaraga tũrĩ andũ mekeneire mahinda-inĩ marĩ mothe, kana andũ mekabeũ ũhoro wa menyuko rĩ hinya ta Tyson agũtume biũ. kana wona tuhana te mũini ũmwe tũmbũgũ iharo wĩ kũrĩa mwena wa Kasarani Goshen, githĩ ndaigua gũkũ andũ nĩ ega biũ, ngoro theru ta iria, gũkũ no kwĩrĩra rwĩmbo Kariũki Wanjeni ona wacambio nĩ kĩhara Rumia Nyambura Saya ekana nakwa ũrĩa wĩ matũ nĩ igua rĩa roho arera kanitha ekana nakwa. Wekoma edia todhie sere, wekoma edia todhie sere, todhie togakene maisha no maya, todhie togakene maisha no maya aye. Gomisete mono maedia, ngoro meciria-inĩ makwa no wetu, njĩra harĩa kwenda tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tũgakene maisha no maya. Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi nyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ biũ, kazi poa mheshi. Nyondo hizi nabiona ihakwa maguta, nyondo hizi nabiona ihakwa maguta, niroka ngĩkũoyaga tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tũgakene maisha no maya aye. Kwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere, kwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere, nĩ ta icihumbĩre nĩ ta icihumbũrie, tũthiĩ tũgakene maisha no maya. Mushina wa Chemist Water na Justin wa Gikomba Dogo, maisha no maya. Ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ, mũgũnda wa ngoro yakwa ngĩkũhe, gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho, gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho aye. Maina wa Tubros, maisha no maya, kaba gũkena. Ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera, ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera, gũtinda horeire gĩthũri-inĩ gĩaku, no kũrĩa na kũnyua maisha no maya. Philip Warrior Image Adama Mobile Spares, maisha no maya. Nene
wendete mugithi wagiana tumare borgo igoro onyite njohero tũgĩrĩkanie reke tũkenere maica no maya Mumunya monieno ya gotokomotho Mumunya monieno ya gotokomotho Dithi mukothiomi ciothe cia wendo gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya reke tũkenere maica no maya onyite njohero tũberekanie gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya reke tũkenere maica no maya onyite njohero tũberekanie gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Maisha no maya. Maisha no maya. Ona kendera batani agithikiriria na ngikorwo we ndereba wa taxi boda boda na kana wina ngari yaku ikometio hau parking ire kwina njira njero ya guthondeka mbeca neretwo We Go kuria kwa We Go nduri o ndereba tu uri partner noguo ni kuga urathukuma mbeca makiria ukaheo commissions njega ya 10% na gutire marihi mahithanie na gutire drama niguo kuingira kuria kwa We Go na batara PSV license good conduct insurance ginyaneru logbook yaku na kivandi ni njira ya mituke huthu na nduraheo turugano download We Go app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go na ni ukuhota gukorwo ugituma kuri namba 20425 onawe ukiikie kuo na ihinda ria We Go angĩkorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega We Go let's go na ngĩkorwo maica no maya andũ maikare mekeneire ona we kwa mũtheru rĩ tũgagĩkorwo tũgĩkena muthenya uyu ngai atuhete nginya kuru tatikomatumia ona ciana mũrigito uyu muthako mwamonire naku tũkũngũĩre tugeni kĩreko gĩcae kĩrũgarũge citiwa kwatũkene ũmũthĩ tũregekene tũtweka iki wa ũgĩkũyũ ũkundie cũrũ maendia wakwa na niĩ ngũkundie ngemire ciugo na mbugĩrĩrio nĩ ũndũ witũ wa muthoni wa uji ũrĩa ũkũrĩa mwena wa kĩrere ndũkĩgeithie panueli mũno iki mũtheru ũyũ citikoĩka nayo mũthĩ nĩ kĩambĩrĩria maendia gĩa ũtũro witũ gĩkĩ gĩcũrĩ nĩ kĩongoya maica ma ũtũro witũ kĩmenyerere tũtikanĩrire mũthĩ ũyũ maica-inĩ maitũ rekĩ ũtũre ũrĩ kĩririkano kĩrũgarũge citiwa kwatũkene ũmũthĩ tũrendekene tũtakoikiwa ũgĩkũyũ ũkundie cũrũ maendia wakwa na niĩ ngũkundie ngemire ciugo na mbugĩrĩrio nĩ ũndũ witũ na tũrakũngũĩra othe arĩa mareka wa ũgĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa mareka wa gĩcungi nĩguo njiguaga ũgĩtwo Machawa wa Irimũ nĩ ndĩrona aciari aku nĩ hĩndĩ mareka wa Jubilee kũrĩa gũgwĩtwo Holy Family Church Gĩthũngũri na magĩcoke makĩria njere kũrĩa gĩathiĩko kĩa John ihinda kuma mũthĩ maniĩ nĩ watuĩka wakwa gĩkeno kĩingĩ kĩiyũrĩte ngoro-inĩ citũ ithuothe mwĩhĩtwo wakwa maendia niĩ ndikericũkwo ndiuga Esaidu ndirĩ ũndũ ndigĩtie ngoro-inĩ kĩrũgarũge citiwa kwatũkene ũmũthĩ tũrendekene nĩtwakohikiwa ũgĩkũyũ ũkundie cũrũ maendia wakwa na niĩ ngũkundie ngemire ciugo na mbugĩrĩrio nĩ ũndũ atĩrĩrĩ panori wainaine na mũndũ wetwo PK wa Mso
Kende muiguithie njura mwata gukinya muthenya umwe mukaiga haiya na kabaki hundu kiuga kanita kiega we kana tugete Jesu wa mano na Joanchi wakiona Rose mwana kage makirudu nitagekua hii ino ni nyuo ni amwana na ni mane ya mwana o mundu akunde na mana twire matagithuri gutire Kenya ikoine tare morugero na andu eno ni athoni-ini igokano andu aria thuri gikuyu akitangago mai Siti wakwa toke ni omothe Torenge kende Nitweko ikiwa uthikoyo Okuria soro Maendia wakwa na niego kurie Ngemine siugo Na mugiririo ni undowi Uraigwa ngukate PK Mbiso wekura mwana wa uruma na mwane kifundi wa Mairo na Sergeant Woro Wagaitho wekura na Nakuru County Headquarters Onago na mudogo wetu Mwari wa ndiro wa Javi Yona vita muirore Oyo koineire rwimbo rwa rumunonoretwo ritie Samuel Kigamba Ando anyune metanagio na aito Maeinio Aronia kwa nyamukirai Nasio indo sito Kumare wikire na meakae Setwago siara Maniye igasiara gamatha Naturie ngai Atore atogite yegwitho Kerogaroge Siti wakwa toke ni omothe Torenge kende Nitweko ikiwa ugikoyo Omundia soro Maendia wakwa na niego kurie Ngemine siugo Abugiririo ni Abaikore mbonge musubiwe kure mwana wa Gathambi Ona tiyo mege na kithike mwana wa ikonjo gwa kiberegwe Ona mundu yaho gweto wa mase kure mwana wa Thero Mundu gweto nduro matikire na boy wa boy studio na mugondo wa kuga na Stanley Mwangi emo kidoni Nyitane tugeke mucio uyu tuhoe ngai Jera sito na sigithereme Tutwacire itu Tondo nao ni maguciarire Na ngoe ndociki Uturia tunyitithanitie Tutikanei Igoti-ini tugitie ndiboci Kirogaroge Siti wakwa toke ni omothe Torenge kende Na tweko ikiwa ugikoyo Okuria soro Maendia wakwa na niego kurie Ngemine siugo Aterere Steve Moro wa Nyambura Egeitheka muno mwana witu Akugereria Ngemine siugo Akugereria Muthoni waku ndarohea Okire matagethori Muthoni waku ndarohea Uyo ni kijana ya Kagwe Kare what Na neja bathaki mubira yoma Steve Kinyane kwa kimira rere kana agire ninaongea sana Ngemine siugo Akugereria Ngemine siugo Akugereria Muthoni waku ndarohea Okire matagethori Muthoni waku ndarohea Okire matagethori Maregwa na tieka wakoi Okoya kirathimo Maregwa na tieka wakoi Okoya kirathimo Niona gwetereire njugi atiriri urore Mwendo wakwa ndimikaga shua nenda mwonie ikeno taria mwathani aranja Nacoka naigua sabu kino niigete nyamasa Ndakira rimwe Seingora murango na kabako megite-ini gwake anyinuke Ngamina njagaga mara kana ute nyama yana oingorere ikumbi ngome bebe iguru Rucio ngathie ngionaga Njowe ti wendi waku wakunjika matharau no ni mucoro wa muthuri ti caitani ona ũcio mwenake mwĩre nĩndĩmũrekeire rĩtwa-inĩ rĩa mwathani nĩ njũĩ nĩ koma mũru nĩ mũru biũ ĩheni tiga kũigua hinya wakũhingũrĩra ikũmbĩ ndoke kũinũka mũrĩo ninaga magego nĩ macaitani nĩ mũru tondũ arĩagĩra gĩathĩ macaka-inĩ mũkĩrĩra no gũtheka thikĩria Sami mwanya-inĩ
tondũ ngui cianyu nguona ta ciramenya nĩ ũraheire rendi kandi andũ a mũingatwo mũgũnda atiekire thũ ya nyamũ iria marĩ ndũgũ kĩora ikĩmũtiga wiki Magothie kurara kioro gukienyinukeo kabidi hunite mutu nyamana ulele mbusere eliragerio na nginya ni muguruki na ueliritithire onawe kimwana giki tiga kuona wina munyaka gikuyu igire ruthekaga ruri riko niretaga wa muico ninakora kuri no ngiuka maka muno Olorete goma na ide Nagaiderio karani wazedizedi Onarobati Waedi Yeni marekayore Naiwa kero Eli original Nyambogo ya Kenobia Eno akigwa mundu gwituma kanda msenga wage chobi Negeno tigere gutindo arege cicio ine Mungu wangu we wajua sababu Mundu wa Ngai Ajiwa makiuga Justice Constance Wakigwa Horacio Ucio nake ecokirie thĩ nginya akonaga o harĩa hothe ndĩragerera nginya gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ndĩrekirwo matharaũ ndĩratiganio ona aroena na kĩmũndũ kĩngĩ wanja nĩwona kĩu kĩmũndũ hatirĩ hĩndĩ akoragwo e mũndũ mwega kũringana na mũtugo wa hĩndĩ ciothe statement yonanagia no kĩmũndũ kĩrĩ hau kiugo gĩtarĩ ũrĩa kĩhiana Aina wanya gũthiĩ Igwe andu hangi kimundu giokiire kia muthemba oro ucio wa imundu we imundu cio ikoragwo ikigiania andu kumagiania kiu wasi wambete kandani Ndukanya na renge aya keigai ke murango na wekire kuni tondu gwaku ndukanya na renge na ndĩrona tarĩ kĩo kĩroka kũgwetwo kĩu kĩmũndũ kabokya njĩrire harĩ ũndũ iwanyina itarĩ ndaringia kana wĩra itahotaga andũ a gũkore na gĩthuri kĩu Keigai ke murango na wekire kuni tondu gwaku ndukanya na renge Keigai ke murango na wekire kuni tondu gwaku ndukanya na renge kahatia mũroradia kwerwo atĩa mũndũ gũcoka mawa maspika ta makunya kunyĩra mbini ona Joan Ciaraiga dust is everywhere
indo ciakwa aya nakuo ciakwa waikia maciĩka na ironi kĩiga ige mũrango na wĩkĩre kũnyi ũĩ tondũ gwaku ndũkanjona rĩngĩ kĩiga ige mũrango na wĩkĩre kũnyi ũĩ tondũ gwaku ndũkanjona rĩngĩ ona gĩtinareka magũcaria Uhuru kana ironi ũranjĩra nyũmba nĩ yaku na nĩ niĩ ndũirĩhĩte ũroiga nĩngũnogetie na matakũkũma kĩiga ige mũrango na wĩkĩre kũnyi ũĩ tondũ gwaku ndũkanyona rĩngĩ kĩiga ige mũrango na wĩkĩre kũnyi ũĩ tondũ gwaku ndũkanyona rĩngĩ Manyina nawe nĩ ũĩ togithire rĩa cianunga ciendaga kũhũrwo ithere ciatarũka mwendo igateo kĩiga ige mũrango na wĩkĩre kũnyi ũĩ tondũ gwaku ndũkanyona rĩngĩ kĩiga ige mũrango na wĩkĩre kũnyi ũĩ tondũ gwaku ndũkanyona rĩngĩ na imondo ciaku cia takataka funga kabisa sisi aturudi kare kegeke Beteka success Aman Simon Bora Manchester simu hapo tekara kutwarati Rose Mwanaka ngima wabibi alio hau no gakire na ngwĩcia mĩhĩrĩga ĩno you will never see us carry what to do ũndũ nĩ ũmwe Jester athiĩ kwa Jackie ene Jackie ule mwenyewe kana ngire inaongea sana no tangi na dera na Jackie si Jackie ni kasi si ni kasi wetu sasa mtu akiongea na kasini yako na ni kasini yako na hakuna kitu imepita hapo ora ketweke ogwe siti daoni wagatugo ndũngĩtongoria kwa yano na nĩwe yetereire yumĩtwo thutha nĩ andũ a ũtheri ĩkaumwo thutha nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Muigai na Mbũgua na Jackie wake nĩ ndĩramuona gũkũ na mũcoke mũndĩtĩre ndagĩtarĩ Manjarũ wa wĩra wa Maina gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno Caprico Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno na tũgwetereire mũno General nĩgetha tuone mastingo mastairo ma kũbiririta twetereire mwena wa wĩra waku nĩ mwagaithio ageni nĩ mwagaithio nĩ mwagaithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwagaithio ageni nĩ mwagaithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwagaithio ageni nĩ mwagaithio nĩ mwagaithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwagaithio ageni nĩ mwagaithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwagaithio hadi mimi ndoke uibaibĩrĩrie we na ũnjĩtĩre mũndũ gwĩtwo Jane Muthoni kana Sonia arĩ mwena wa Maragwa Ridge na mũigue mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũkenete na mũigue mũiganĩire na mũkene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene na mũigue mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene na mũigue mũiganĩire
aromuteithia na Ngai aromuteithia na murathime Ngai amuteithie na Ngai aromuteithia na Ngai aromuteithia na murathime Ngai amuteithie na Ngai aromuteithia na Ngai aromuteithia na murathime Ngai amuteithie na Ngai aromuteithia na Ngai aromuteithia na murathime Ngai amuteithie tumwonie virinda tumwonie virinda tumwonie virinda virinda tumwonie virinda tumwonie virinda virinda tumwonie virinda Daktari Majari twende tumwonie virinda virinda tumwonie virinda virinda tumwonie virinda tumwonie virinda virinda tumwonie virinda virinda Kario kikoina kumwore karewe Mundu nera thika ikarende mara moja wagokundania kunde otakundaga ni arugero gatuvi otakundaga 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 Jenny Namaitondo njugeye ndarugeirwa munane mukaboka vindo njugeye Namaitondo njugeye ndarugeirwa munane mukaboka vindo njugeye Namaitondo njugeye ndarugeirwa munane mukaboka vindo njugeye Namaitondo njugeye munane mukaboka vindo njugeye Sister ni wageithio ni wageithio sister ni wageithio ni wageithio sister ni wageithio sister ni wageithio ni wageithio sister ni wageithio ni wageithio nesikundi andiki matawa nesikundi andiki matawa nesikundi andiki matawa nesikundi andiki Rwemboro rwatiga gucokerwo tondu Samani ndanaina viririndo ria kwagiriirio gwitwo Mwai wa Kamau nikio giatuma tukorwo tukiamba gukirugama no hatiri undu tanganja well done General Meite kato yara ni mwarimu Bogua Inge ya joke de mora
karori ngikondekeraga mutwe ungikanuma rĩngĩnjũkĩte na rata mũthenya ũcio nĩũkona kanyoni wang'ethe na nĩũkamenya njarĩtwo nĩ kĩbũi gĩa thairũ tũtihakagwo macũrũ gwitũ twendagwo thayũ ndũyahoro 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 tiga gũtumia ta ng'ombe rwarĩte ikuya. Esther Wandegwa atĩ rwarĩte kũ ng'ombe njũani hivi ni Macadams ndũkĩra njũani nĩ kũ ng'ombe yarwara Ngai Njukawe ngaro erosoke mumera Toke wega ũrĩa nĩrĩgoro cia Alex Wajami Pishori ndũkĩrĩ o kũrĩa mwena wa Mwea na nĩ ngatho nĩ gũikaraga ceceni-inĩ ya Inooro FM ũranjĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũmenderia kamũcere hau akĩrĩhega biũ aya atĩrĩrĩ mwangi wa Kanopi niĩ ngĩrĩ mũkenu kũmũkĩra angĩkorwo mũkenete ta icio cia Jinja-rĩ niĩ ngĩkĩrĩte hau ũrĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha twĩ nawe na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũraiga yewe ona tũtirĩ twakorwo na matharaũ ithuĩ na ithuĩ tũtiendaga kuonio matharaũ ũrĩa aya ũka wega ũrĩa maũndũ macoke mũkaro kigerio for 20 marks ate ng'ombe yatuĩka ĩrwarĩte kũ tũgĩteithia njũanio rĩmwe tondũ andũ nĩ gũteithania na andũ matiendagwo magaikara mena ngũĩ na mbara na haranio twendaga andũ magakorwo mena thayũ na gĩkeno na wũiguano hĩndĩ ciothe kana ũkuga atĩa Maina Kangoma iko alaki sha wakinya merenda kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega erage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩtamoeire mainothe na igũrũ nĩoere nĩtamoeire mainothe na igũrũ nĩoere naũra bica thakame ya mũrũ wa nyũkwa ĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana ciake rĩthima nĩruona thĩna mwana mahĩtũkĩria ngĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩre nĩ kĩyũkũyũrogi ngĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩre nĩ kĩyũkũyũrogi kĩrĩro na ruo andũ itũra gĩciĩkie ona ciana cia ndigwa irĩ bara ikirĩka maikĩtie bara mũkamatua macikuotaĩ nacio indo cia ithe mwetahĩra mũtirĩ thoni nacio indo cia ithe mwetahĩra mũtirĩ thoni no kinya nĩmerende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamoeire mainothe na igũrũ nĩoere nĩndamoeire mainothe na igũrũ nĩoere ikene mwenyewe jamaa wa kutesa tesa. How are you, my brother? mwariganĩrwo nĩ tugia mũtugaga naguo mwaora kuo ngingo yake tarĩratuĩka mwathĩnjĩra cibũ moya ndegwa mũtĩkĩrie na ũrekĩrore maitũ tarĩ mũracĩrie na ũrekĩrore maitũ tarĩ mũracĩrie
nira kando mucio mutioro oya ni komore kwa munyitire akwai kerumia twai tonde murakeruo kwiurogi kerumia twai tonde murakeruo kwiurogi akinya nimerede kuona deo sawa nire na oruka ino menyereyo wega merage masio mekire ucio horo ida moeire mainothe na iguru ni ohere ida moeire mainothe na iguru ni ohere dakida wana de moholi tie na joriero atadiere ni moholere wana ria mukuru na ithe ni undu mwandu aitui na jorie maitu na aria tadiothe mamuohere na jorie maitu na aria tadiothe mamuohere tadi munyinyi witu kama uri na ikuru na mama witu gathogo gite gakiambu ithe wa mukai na kirago ithe wa cege temu na mwaniki makutire yugutuma temu na mwaniki makutire yugutuma na mwakinya ere dio kuona deo sawa ire na orukai na menyereyo wega merage acio mekire ucio kiuhoro itamoheire mainothe na iguru ni ohere itamoheire mainothe na iguru ni ohere obvio guaro kiro sapu ruo na indo cia ithei oero kwanyu nĩ ngoro citũ gwĩtĩkĩra twamenya ũrĩa ithuona tũrĩ anyuya tũmatihanaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũmatihanaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũhoyaga Jehova ekoguo karũurĩ mũndainaĩ kinyĩria andũ othe agĩcieki ndũmĩrĩri njega mwathira tukona ni andũ aitũ rĩtũĩ nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero na mwakinya erende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamoheire mainothe na igũrũ nĩ ohere nĩndamoheire mainothe na igũrũ nĩ ohere mainate hetana maito wa jiko tigatirika muru kana mwari wa maito na inyua ciari kuona nĩ wega kwĩgaya Ngai mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ nĩwakinya nĩmerende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamoheire mainothe na igũrũ nĩ ohere nĩndamoheire mainothe na igũrũ nĩ ohere nĩwe nĩ thaa cia mohoro na twatigĩrĩra handũ hega hakũrekanĩra andũ arekere nĩ magĩikarĩte andũ arekere ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugi na ũtanareke ng'ang'o ya Njoroge ambia tũthomere mohoro nĩ thaa 8 Moge nĩ mũtare Inoro FM haya weka kaende Inoro Miaraho thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo marutithie taranda cia wĩra kuona cirĩ na mweke mũnene wa kũmathondekera mĩeke kĩũmbe ya mawĩra. Nĩrĩtana rĩa mũnini wa gavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Rose Kĩrĩka akiuga mawĩra ma kwandĩkwo mathiĩte na mbere manyihĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe wa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia kaunti-inĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Anyitĩte mĩrĩmo ũrĩtio gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na ikundi cia atumia na athuri kwanjĩrĩria biacara
ihinda nini ithenya-inĩ rĩa kwĩrorera makĩũrĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Rose Kirika, mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mwaka ũmwe wa mũthingi wa Rose Kirika Foundation wa kũhotithia mbeũ njĩthĩ na atumia na athuri kwanjia mawĩra mao. Andũ maikarana kũrĩa icagi-inĩ mageterera mandĩkwo mawĩra makona matirona mawĩra, makaingĩrĩra ndawa cia kũrebia, makaingĩrĩra njohi, na ũndũ ũcio niĩ nĩguo watũmire nyambĩrĩrie Rose Kirika Foundation nĩgetha ngũre andũ aitũ kuma ũkombo-inĩ wa njohi. No rĩu ithuĩ tũratarget kĩrĩa gĩtagwo kũrigĩrĩria andũ matanakinya harĩa kũnyua njohi-rĩ, matanakinya harĩa kũnyua ndawa cia kũrebia-rĩ, tũngĩhota atĩa kũmathara. Augĩte mbeũ njĩthĩ marĩ na mweke mũnene wa gũcenjia mĩtũrĩre yao makĩhũthĩra taranda na ũũgĩ wa kothi cia moko, akiuga atĩ anjĩrĩirie mũtaratara ũyũ thutha wa kuona namba nene ya ayuthi na anake na athuri ũrĩa mathinĩkanĩtio nĩ ũnyui wa njohi. Ithuĩ tũrenda andũ meyandĩke, koguo wakora okorwo nĩ andũ young tũrenda mũndũ atũmĩre kothi yake kana kĩheo gĩake kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai agĩtue biacara, ambĩrĩrie gwĩka self employment. Koguo to nginya andũ rĩu mathiĩ na mbere gũtindaga metereire maheo mawĩra me thĩinĩ wao, ma create mawĩra o enyewe. Hamwe na kũthiria mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩamũkĩra mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ kũiyũkia ũrĩmi ta biacara arĩ hamwe na ũrĩmi wa njũkĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa maugĩte nginyagia rĩu nĩ mamacenjeirie mĩtũrĩre yao. Na nĩ yanjoire nĩ kĩndwara National Beekeeping Institute ĩrĩa ĩrĩ Nana, harĩa ndĩrathomera ũhoro wa njũkĩ, ũrĩa tũngĩhota kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, ũrĩa tũngĩhota kũnyitana na nĩgetha tũkũrie bũrũri witũ kũgerera ũhoro ũyũ wa njũkĩ. Waithĩra wa Gathioni nĩ mũyuthi ũngĩ wĩgwatĩire gĩthomo kĩa ũrĩmi wa Azora, mũmera ũrĩa ũkũraga na thikũ mũgwanja na ũtũmĩkaga ũthondeki-inĩ wa irio cia mahiũ, akiuga atĩ onokorwo nĩ arĩkĩtie gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ na ndarĩ na wĩra, ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũmwandĩka. Njĩthĩ nĩ kuona ta wĩra wa mũgũnda ta rĩra gĩko, no nĩ ngwenda ndĩmwĩre niĩ ndĩ mũrĩmi na nĩ nĩmaga ona cabbages na indo ingĩ, na mostly ta Azora nĩ ĩrandeithia mũno tondũ nĩ ĩrarehe mbia akaunti-inĩ na ĩgateithia ona kwandĩka ayouth angĩ ta niĩ. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ orĩtie maabitha a borithi gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ kwĩrwo ngero cia ũnyitani kĩa hinya, arĩtie thutha wa ciana igĩrĩ kũnyitwo kĩa hinya gĩcigo-inĩ gĩa Karau kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu. O ningĩ no akomithĩtie ngero ĩrĩa yatũngirio kairĩtu kamwe mwena wa Gwacobeke na Ngobu karĩa kanyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria thutha wa gũcerera mũirĩtu ũmwe wanyitirwo kĩa hinya na agĩtemangwo gĩcagi-inĩ kĩa Huruma Olkalau kiumia gĩthiru, mũmbunge ũcio ningĩ nĩ orĩtie aciari kumagaragia ciana cigĩthiĩ thukuru kĩroko, o agĩthingataga thirikari nene ĩheane ngari kũrĩ ceceni cia borithi iria citarĩ nacio kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũtanarĩkĩrĩria ũcio ningĩ mũthuri wa Pasenga ningĩ ndĩraigua nĩ oragwo na nĩ taraiguaga kaũndũ rĩu-rĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya? Na thutha wa gũcoka gũtabania mũcemanio wa ũgitĩri mwena wa Kĩrathimo Pasenga kũrĩa mũndũrũme ũmwe onekire akuĩte na njĩra ya kĩriga mũthenya wa iyo, kũu nakuo mũmbunge Faith Gĩtaũ nĩ athingatĩte mũingĩ kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhukia wĩkinaĩ ũcio. Gũkũ matũũra-inĩ maitũ-rĩ kwĩ andũ mokĩte ma na ndireciria andũ aya nĩ a Nyandarua jameni, na andũ aya no ithuĩ twĩ nao na andũ aya no ithuĩ tũngĩmamenya. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa ngero icio cimekĩrĩte guoya, mendekithia matiganĩte makĩheanwo mwerekera-inĩ wa kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ, gũkĩririkanwo atĩ ona mwena wa injinia Kinangobu nĩ kwĩrĩga kũgĩa na njũragano ithatũ ica ikuhĩ. Hena kaũndũ karekĩkire ira harĩa Pasenga na DCI iria marokire nĩ marakenderea na ũthuthuria, no nĩ kaũndũ karoneka raita kangĩkorwo kena foul play. Tũtirĩ ngari ya borithi, tondũ ngari ya twarĩ nayo rĩrĩ yoirwo nĩ Olkalau traffic police nĩo mahũthagĩra. Nĩ tondũ nĩ njerũ njũkĩte haha tondũ mami witũ nĩ njiari nĩ aroragirwo nĩ baba, nĩ arorire na ndarĩ aronekana. Tuachane na wasichana, wacha wakue awikabo, marahiga wera tene. Hali ameadhirika pakubwa, kwa hivyo si nduru inahusu kila mtu. Kwa hivyo tueneze, tuseme ya kwamba tumekataa na kama ni roho imekuja, hiyo roho tuikemee. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa inyanya irahetũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa kenda. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio toni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riria urenda, uthukume kirio kwenda na ukenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store, kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we nyinde thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuria aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted. Moruna kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia we nawe ni wendete micemanio muno ici ni ruri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta na kai cikire nake ici iratungithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo ni nyanya ya kirathi gia gikiro kia iguru nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru nyanya ihotaga gwitithia mirimu ta bacterial wilt na fusarium tuta-ini no ciumia ithatu nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi udungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciyurite guku gwakwa oi na ngugika ati riu makirehe nginya guku gwakwa wikinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1 itondanyoto guo mwathanire gwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru karwimbo kariki we yariria kengwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene uhoriko kamata 200ml na mbao uguo ni kuga atiriri sodelia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu rendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo niki kiranunga angikorwo wina nganja gasi yaku ni iraruta muruke ndukagwatie thitima na ndukamake horia gasi yaku regulator-ini hingura ndirica ciothe na mirango ruta mutungi waku wa gasi nja no hurire supplier waku hindi ciothe uragura LPG kuma kuri endia aria mari na marua ma kwendia hoya uteithio rora kana kuri na maruri ma ugitiri ndukanatige irio iguru wa gasi utariho wambe ugwatie kibiriti ucoke uhingure gasi hingo ciothe tigirira gasi yaku handu hena riera riega ikara uiguite ka safe mtani ndukagirie gwithondekera indo cia mutungi wa gas hurira fundi uri na kirathi gia guthondeka indo ndomereri eno irehetwo kuri we ni ruhonge rwa EPRA ruria rutigiriire ugitiri na uhuthiri mwega wa hinya wa thitima ni undu wa uthii wa na mbere na ugitiri wa Kenya ungienda uhoro makiria kana kumenyithia mundu thina waku hura thimu 0709 336 000
wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na ndiracokereria cihandite wega thaa 8 na ndagika 12 guku ni mucii wa utugino tana Inoro FM na ngakena muno makiria ni ngwataniro yaku ndirathie ngitamburaga ari othe maranjira ni tunyitanire nao ngacokie ngatho kuri we utandikite ona kuri uria wothe wandikite na shukuru zaidi hatiri undu tanganja guku mucii wa utugino tana thia ngitamburaga andu maigana na mbere angikinyite hau we ndereva thikiriria aiko we ndereva wa taxi boda ona kana hiwe na ngari yaku ikometio hau parking riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca iretwo WeGo. Kwa WeGo nduri o ndereva tu, you are a partner. Na uguo ni kuga atia urathukuma mbeca makiria ukaheo commissions njega ya 10%, marihi maku magakorwo matire kindu kingi kihithanitio kuu thiinie na gutire drama wathi kwira mishara ni mishara urona. Niguo kuingira kwa WeGo urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, logbook yaku na kibandi. Na njira ya mituki na huthu muno hatiri handu raheo turugano ugakorwo ni wingirite wira-ini uyu atiriri download app ino iretwo WeGo app thini wa Google Play Store kana App Store na kana wandike SMS kiugo WeGo na WeGo ni WEEGO kuri namba 20425 ona wikie kuo ni ihinda ria WeGo agikorwo ni kwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega. WeGo, let's go. Guku ni mucii wa tugino tana Inoro FM thaa 8 ni hindi ya itukia ndagika 13 ihitukitie 13 ni gwenda gugitambura ari othe maranjira twi nao gacemania na mundu yahora njire gwitoka mawamba speaker ndakire kuria mwana wa muraradia kahatia gacoka gathie kuria kwa group ciothe iria ndirona yambiririo na group gwitwo One Die Hards ni ndona makinjira tuko ndani na Steve Touch akahuthia wira ucio makiria akanjira maikaire to matongoretio ni engineer Maxwell Monica Keri wa Sunrise Jerry wa Gathuri na mwari wa Gicuki kama wa ngere mundu gwitwo Nyisu wa Magomano su wa kuria kwa mwanyuke the mechanic John G wa Fagaria tabe Jerry kuika mam kuhora wa muya mundu gwitwo Lea wa Kari Joyce Kim na mundu gwitwo Ben wa Matara John wa Kireini teacher Naomi Mwangi Olivia Kefas na mundu gwitwo Steve Touch agwa na mundu gwitwo Mzee Lining ndida kuna gashira Francis Marcelin Njoroge edona mundu gwitwo Tishiro Tishiko kimutho lefty gicuru wa Kahoya Raini githua koina wa Kamashiria Josephine mundu gwitwo Shikuka Hadassa Darling K ona Panuel Wainaina wa Gaitho wa Dakaine Stakaraja wa Kairo Muheshwa Miri wa Murungaru Nyuthe Rebecca Benson Karaja Black Mary Michael mundu gwitwo Mwangi wa Gashwe Mununga ndira gwa farm kwa Jenkins Mwangi wa kwa Bena mundu gwitwo Ngugi Makimi mwaniki wa Hana na Pius Joro wa Gituro Samuel Maina wa Mataiga million mundu gwitwo Agi wa Samuel Share Magi mundu gwitwo Miri wa Ngui wa Githumu ona mundu gwitwo Machinery Kigamba mwene Garariga Kahunya Joyce Mary Doka Zirongo Helen Mama Ignatius na gacokie gatha cia mwanya kuri mundu gwitwo Steve Touch ni undu wa gukorwo ingirite Wanjiru mwine ndakuona ndona kimutho lefty na ndona njogu ya trench coat njogu kageithagia Madam Jacinta Kimumba Prosek muno sana murata wakwa ni mutumia wa Vata na ni njui ni akoragwo akinyitanira ithwe muno mundu gwitwo Stray Butchery magitongorio ni Roja wa Nyama mutikigeithike muno rona inyu mathaini maya mundu yahora njira gwitwo Rachel Ajenga geithika muno ndakenda ni gukuona mundu gwitwo Jamba Makutano agona mundu ya gwitwo Alex Ojami mucovine gukugwetete Minga Steve geithika muno raiga cwa kamure ndagagitigwo na thutha tukumuceria cwa kamure no nginya ngiuka atuheo ciake onake tukimenye aikaithia atia mahinda-ini ta mayo guo ndona mundu ya gwitwo wa Nyambura Vision 2030 geithika muno wa Dr. Mureithi Power Kangara Patron onake geithike muno Kenya na diaspora guothe kwena mashabiki Inoro mamukire ngeithi wa Nyambura Vision 2030 Jugushi Investor geithika mundu gwitwo Gitawal Magona gaceri gake Mario mitambo-ini kiroi kimirinda kuna ndona mundu gwitwo Joseph Gathu wikura mwana wa Gatitu duka-ini ndakuna Mwangi wa Promise Butchery wikura mwana wa Juja Farm ndona Jega wa Kigosho wa PCEA Kangemi ndona Michael Jogu nani mwendi iratu no ndimwonete JM Mege kuma kura mwana wa Mlimanda kuna wega muno Charles wa Gasi geithika wikundo gwitwo Muranga mware wa muthamaki ithika ni Stanley wa Shira wa Murata Butchery geithika ni mundu gwitwo Hesbon wa Monica ekundo gwitwo Kihoya Kangima na mukira geithicio wa Mese wa Uthiru geithika muno Samuel Kigamba ndona mundu yahora njira gwitwo Peter Moirore na ngona mundu gwitwo
gweto wake wa muthoni wa uji ndakuna mwandiki fundi wa Maela na PK wa Msopano wa Inaina Esther Dugeitheka muno sana na timu yothe ya kura mwana wa Gituro mugeitheke muno sana geikuruka mweno yo Ngeresi bado mimi naona marafiki zangu githe ndirona tuthiete wega akiri wega na uga matambura Joan Shikegwa Esther Ndegwa Rose Mwene Kagema gona mundu to engineer Maxwell ndakiona mundu ya horajira ndimwite Davie gemasharagia kore mweno uyu na neige muno na hena ndumiriri guonete ndatumira mundu wetwo Joan Shikegwa ano egagiwe kahinda tagaka kama wa speaker wa kazi ni ndakuona mundu wetwo Moro Manchester George Justo Bena wa Juja Road na kuona sana na ngagicokia gatho ndiuka he mundu ndathie ngirugagirira na ndingienda guikari ogwa ingienda andu othe tuikare twi page ni imwe haya Joan Shikegwa ni ndona ni ukunjirite gutheanire pole Joan Shikegwa ni kundumite na pole anjira ni matigitwo ni ndumiriri ndirakorwo ngicarania nayo kairetu etha maundu maikare mega good na ngikinya hau he Joan Shikegwa Joan aranjira ni matigitwo ni shosho wa gwitwo Bethi Nduta wa Njau uria ukahurukio muthenya wake ri kuria gwitwo Gituro Makomboki na ngakiuga pole sana kuri family ya Joan na family ya shosho gwitwo Bethi Nduta wa Njau tukuga hurukio horo na nyumuthio na mbere na kumiriria ndikiri oro hau ngacemania na ndungata Ngai Muturi wa Muiro Muturi ndumiriri yakwa ya macaka ni ngwende gukinyire we hamwe na nyumba yanyu yothe riri turathie na mbere na gucakaya gikuo kia baba witu ugwitwo Muiro wa Muturi ni turamuhoera Ngai muno ona inyumugie na thayu wa ngoro ona kumiriria kuingi muno we hamwe na nyumba yanyu yothe gwatona maitu na ndumiriri citu cia macakaya cikare imukinyeire ngatho nyingi kuria ni mathiete na mbere na kunyitirira ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro thiini wa micemanio ria rakoretwo githi na mbere kuria mwena wa Blue Springs ona kundu gugwitwo Ikino haria wai ni tukoretwo tukiri na ngatho nyingi o muno makiria Muturi ndona akimenyithia ni gukorwo na mahoya kuria thiini wa mucii kwao na akanjira ni muthenya wa umuthi kwina githomo kwambiria mathaa mathaa kenda kogwa ndore makiri kuria mwena wa gwitu aria mangiigwa hino mende uko magikinyia kumanyitanire undu ucio ni ukoragwo uri mwega muno andu magatiga kuigwa ta mariki Muturi wa Muiro aranjira kwambiria thaa kenda ni megukorwo na magithomo kwao kia mahoya o magithio na mbere na kumiriria na magikibanga mibango yothe ya kurikiriria nigetha tukahurukia ndadi na njira gitio muthenya wa keri na hatiri undu ta nganja rucio no gugakorwo na githomo tondu we andu aingi ni makoma makionekana muthenya wa Sunday maimira kanitha nyingi ni ikoragwo ikinyitanira na kumaniriria kuria gwaitu Ikino ni njui matiri makoma matigitwo na thutha kuria kwa Muturi kuma gakorwo magicemania mathaa inyanya na Ngai witu agithio na mbere na kumumiriria Muturi na aria othe mangienda kunyitanira na inyui ni njui gutiri undu no mugicenjetie mibango no murathie na mbere nayo na ni turagicokia ngatho kuria makoretwo makinyitanira hamwe na inyui Ngai na kumiriria na thayu wa Ngai na ke baba gitu tuge ahuruke uhoro rugo ndirahuthiriria thaa yakwa ngona ni hindi thaa inyanya ehitukitie ndagika 20 guku ari mucii wa Utugino Tana Inoro FM atugakigeithio muno ona ndeikaria matura mangi tutana korwo tugikinya aikari a matura ma kundu gugwitwo Murang'ari magitugeithĩtie ithuĩ twina thina uriku tiga kwamukira ngeithi ciao na thayu na wendo muingi o muno makiria andu a Murang'a wakirwa atia mathaa maya ma miarahuko wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Makombe-ini mesie kora kaiwaga isokoro tegai matu tuna noiga tuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke tuna noiga tuna nemosioe lesio ito
itumaga igwa mugunda itikaruke. Twarigane idioma ondo toe rorura gajao rwonero aruka we mwendo twekemo kamimoge ukamaganaga igeria jao runando igatuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke runando igatuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke. Jimmy Kiruhe the Senator geithika muno no urenderia andu material cia miako. Pole sana ni undu watwara tutu aku tukiri na gathina kidogo ni tukwihoka ni ukuhona na ihenya wera waku ngirugama tutigikorwo twi sawa andu athe matwirwo yao ya idio iria moeyeka magirwo ikaya enayo ni unino kwaragane andu athe ni ituge niyo thabu runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke. Sio tugute runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke. Akwarete mongoi pare andagi mokeni manana mario koroini ate ongekenyia are ngai yokono thamakiwa ene na tene runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke. Na moke na motorie aye amwe na inywe iguru rianyu runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke runando igathuna nemosioe nesio itumaga igwa mugunda itikaruke. nacio thuna icio hihi ciorio ri irauga atia hihi tondu no wega gukorwo tugicithikiriria kana iragia ta muthuri ha Kacoka studio. Eni ni giuke thuna Inda kidathi giakwa gukuhoera kamithi kagiri kamabiri ndakona oimwo nĩ ngoma we kidathi giakwa we kidathi giakwa
yakwa ono mieke davi ini yang mesti buat ini mau ngakor ini ngakor ini ngakor ini ngakor ini buat atau kita mau ngomong kita davi yakwa atiura makio ni mirika neke mokoro ea kia motu wangima nowe ke davi yakwa nagoje ke davi yakwa ke davi yakwa oka ono mia ke davi wapi kelele ya duna oya ke davi yakwa atano ke davi ya boso ama maritao nasipo paito alito medago maro mia ke davi nowe ke dago kanya ke davi ne yako okana maro mia ke davi naloge ke davi yako Nyorengwa nyina Brian onu garatarato kare agagari kano na iroiga takuna kare apetaiti tagathari kano ke davi yakwa yaoji ke davi yakwa mabeno nukuraje kamwana kanini ane agwa tadi mana yo amana yo inda duna nezi yake na leo ukiona modele aro ndo gura ya nyani kuonana naye huyo na kumenyana wito kwale kwega doni ekanya muninge niengigwira oi mwale waku wamenyanire nawe omarigiti ekastoma yaku kenyenderia kuniyo ukigwira emore gwokoi njogona maria ekanya mugoe omusuba mwale kwane mwega nethiaga guinyega ndikahando gatinia ruracio ndokundekanya mundu weo mucuba mwawe wakunia netukaigania ithagu riu wega ende ya ruracio onanie ndiratũire ndĩkaiguĩte kanyamũ kau kagwetwo nĩ buraje na tondũ nĩakagweta no ganĩgegũkorwo na comeback mũndũ wĩtwo nyina Brian ngeithĩka mũno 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 nawe sareno nĩtũrutaga nawe ĩngenagia mũno yoĩkana no gwĩre gĩthemba gĩkĩ mũtumia mwega kenaga mũno ngoretio mũtigĩte akue wĩra-inĩ tondũ kũra ũina ngongererwo ndĩna ngonio wendo ndũkundekanya mũndũ weo mũcuba warĩguo nĩ mwega nĩthiaga gwĩthiĩka ndĩkahandũ gatinia rũracio ndũkundekanya mũndũ weo mũcuba mwaũra wakũnia nĩtũkaiganania ithagu rĩu wega hĩndĩ ya rũracio ikwahome geithĩka mũno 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 sana na ũgeithĩrie CEO wa The Beauty Box etagwo Joyce wa Vic arĩ o gathigiri Oithia cukari tiga kwa ciangĩti mwarĩguo nĩ wakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩkanie nĩ ndĩmwendete nake nĩanyendete ũguo nĩguo kũrĩ indo ici mami citũ niĩ na mwarĩ waku kena mũno tondũ tũtirahurunja no gũciramata ndũkundekanya mũndũ weo mũcuba mwarĩguo nĩ mwega nĩthiaga gwĩthiĩka ndĩkahandũ gatinia rũracio ndũkundekanya mũndũ weo mũcuba mwaũra wakũnia nĩtũkaiganania ithagu rĩu wega hĩndĩ ya rũracio nĩguo buraje na kampia
kunya gwaku uiye muci kwa mbare ya muthuku ekandara kagombe na ritura etagwo Karuyu mwaura ndikuyoroka nyangunia ale marigiti ngeretia kila kitu tono njui ore muthoniwa ndakundekanya mundu eo mucuba mwaregwa ni mwega ngethiaga guinyinga ndikahandu gatinia ruracio ndakundekanya mundu eo mucuba mwaura ngunia netukaigana nithaku riu wega hindi ya ruracio Rekendo murono thina waku ni umwe ndumayaga kendo no ciakwa uingatinye ruracio-ini ngone njui wega kwanja mwarigwo muthie kurara gwakwa rucio ndumekiama makwire ati murigwo ni nie ndinake mutumia wene ndukundekanya mundu eo mucuba mwarigwo ni mwega niethiaga guinyinga ndikahandu gatinia ruracio ndukundekanya mundu eo mucuba mwaura ngunia netukaigania thagu riu wega hindi ya ruracio ira mureti keigana norona hanini guthomithia nginya ri na niguo gukaro na guthirio gwetwaga tuko marutete wira uria kwenda tondu mwarigwo ni wakwa wewe ndandi wao ndamuikia murere kindu kinini ndamukire wira tondu ndingenda kegwakore ndi thinai ngenda tuikaranie ndukamende uini wagi wakwa mothe no ugakia ndukundekanya mundu eo mucuba mwarigwo ni mwega niethiaga guinyinga ndikahandu gatinia ruracio ndukundekanya mundu eo mucuba mwaura wa ngunia netukaigania ithaku riu wega hindi ya ruracio makora tondu ni wa githaku ni wa nyumba githaku ya mwiriga ciutaga kutatu ukiria babai akorwo murigwe kwendai otherwise wakora wewe na naro na muru wa nyina boy ukiugaga ati ni wathire wega na nĩwonekana nĩũcucagwo nĩ wendo mũno mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Mĩrĩ ikwĩrĩ ĩkĩmenya ndũkanate mũndũ waku oro ũguo atĩ tondũ wacigũrire tũmĩcuba one for the road aya bana yendangi hivyo nani ndo mwega uri murio ikweuke uria ngwendete na guciwe wiki ndaguna maunjigaine kindu wakwa korwo wamenya ciru ndungirioto arikigiki wanjikiria mwiri gĩtũmaga ndarĩirie igatuĩka maĩ arikigiki gĩatũma njirio nĩ mami nginyĩte ndamenya ti kũrwara Sukotaringwo nĩ tha mwendwa wakwa gwĩkĩrĩra ciro kĩarĩire ndigiri kĩro gĩcokera nyũmbũ kĩndũ wakwa ũikĩra ciro tuĩke ithaga rĩakwa arĩkĩgĩkĩ wanjĩkĩria mwĩrĩ gĩtũmaga ndarĩirie igatuĩka maĩ arĩkĩgĩkĩ gĩatũma njorio nĩ mami nĩkĩnjĩte ndamenya ti kũrwara ngwendete naguo korwo nĩ ũĩ ona mami wanyu angĩkũrĩa ndĩraigua na ngĩreka cirũra rĩrĩre kwanyu ũngiumagario no tukũ na
gatuĩkomaĩ tarĩkĩgĩkĩ gĩatũma njũrio nĩ mami kĩnjĩte ndamenya ti kũrwara yarotete atuko mwega tagate ngũthorete na rũhiũ na gĩcinga gwĩte taroria mũkore ya cuma gĩkĩrangĩra ngĩkoma ngoma mũru tarĩkĩgĩkĩ wanjĩkĩrire mwĩrĩ gĩtũmaga ndare irio igatuĩkomaĩ tarĩkĩgĩkĩ gĩatũma njũrio nĩ mami nĩkĩnjĩte ndamenya ti kũrwara tarora maruone maiyo ira ironda gĩkũrĩra cirũ gatuĩka wakwa ano nĩ nyingĩ ndanaũrwo nĩ arũme kĩrũĩra cirũ igũrũ wendo waku tarĩkĩgĩkĩ wanjĩkĩrire mwĩrĩ gĩtũmaga ndare irio igatuĩkomaĩ tarĩkĩgĩkĩ gĩatũma njũrio nĩ mami nĩkĩnjĩte ndamenya ti kũrwara ũcio wendo waku Joani warĩ mũnene takĩwe Kwasiro nĩndĩkĩtie na ngatua itua ndianetie na ngoro kiugo kĩroiga ngĩoya kĩũngũyũ Ngai enyoka ngĩrora thima itua rĩaku rĩa mũico tarĩkĩgĩkĩ wanjĩkĩrire mwĩrĩ gĩtũmaga ndare irio igatuĩkomaĩ tarĩkĩgĩkĩ gĩatũma njũrio nĩ mami nĩkĩnjĩte ndamenya ti kũrwara Hapo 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 hapo. Litso. Na kaidoria. Waoro. Mwana meaka gondone. ona ndigũkĩũra igoneithĩrio marĩ kameo wake bicai Wa magua. mũthuri mwega ithaĩrwo gutũro safi hakuhĩ nginya tũmwĩkĩrĩre tathi mwana ũyũ nayo ũngĩ no nĩndĩramenya ũguo nĩrongoma Kenya nĩ kũũga awajika yekoroga awajika kama ũngeithĩria mũthuri tirũngũ mũno wa kũrĩa kĩnyũmba na kũrũgarĩo hau nĩ ũndũ wa gĩthaĩ na Jack Matheuri na timu yothe ya kũrĩa gũgwĩtwo Muigai pokeeni salamu na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikaraga thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina aya tũthi mwana ũyũ na ũyũ ũngĩ kau kerũ mahura nyamũ njĩtĩkĩrie nyamba ĩthikĩrĩrie nĩgetha tũigue kanĩka ihinda rĩrĩ kanĩka matukũ magoka no ha ũhoro wa kũhĩtũkwo nĩ mahinda tikahĩtũke nĩ mahinda no noka ka matukũ magoka kana atĩa mũndũ gwĩtwo Maina Jimmy nĩ amwe Gĩthiĩ Machakos kĩnjia mathiko ya mathi ngaingĩrire mamerebi ngĩceta gĩtĩ gĩa thutha ngaikia maitho mwena na mwena ngĩona mũhiki mũthaka atĩrĩrĩ CEO wa The Beauty Drops uganĩrĩ Woi mamerebi from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra maeciti ayeya Woi mamerebi from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra wona gĩthomo kĩa hikobik ni ũcio ho
maitå Mrs. Kithengi Marete Hayeya, Roiva Merepi, Furamu Nairobi Tumaranga, Keguera Maesu. Hayeya, Roiva Merepi, Furamu Nairobi Tumaranga, Keguera Maesu. Roiva Magua, Odera Igua Maina. Chimo yetu arekojigwa Onange korora sina teri kanara sina mo Tandiri tangete matirio sia koiganania hiki Ona mutumia wene nonde mwigwinya numirire Hayeya Roiva Merepi Furamu Nairobi Tumaranga Keguera Maesu Hayeya Roiva Merepi Furamu Nairobi Tumaranga Keguera Maesu Moiki mwathaka ndamwerire niende mundu mugo Ngimuria nekere guoko gwake nyende muragurire Riria nie ndamunyitire guoko ndigana kumurekia Ndambiriirie kumuenjoy you are so beautiful Hayeya Roiva Merepi Furamu Nairobi Tumaranga Keguera Maesu Hayeya Roiva Merepi Furamu Nairobi Tumaranga Keguera Maesu Makame akona yake muisi keiguana muno Ndamuria ritwa riake akĩnjĩra Njeni Mũthoni Ndamwonirie mapenzi nginya akiuga ndekũinũka kwao Akiuga tũcukĩre marakwarĩtio kũrĩa igakorwo Hayeya Roiva Merepi Furamu Nairobi Tumaranga Keguera Maesu Hayeya Roiva Merepi Furamu Nairobi Tumaranga Keguera Maesu Wasukire ale bobo kienda kumugurira meru Biashara ya marigo na maembe kiamba kurugama Ndabangire karatene ta ikondo igethira mutwe Mwanake mwewetagwo kĩhĩnga amũigĩrĩire ngoko Hayeya Roiva Merepi Furamu Nairobi Tumaranga Keguera Maesu Hayeya Roiva Merepi Furamu Nairobi Tumaranga Keguera Maesu Kore ritwa ria manyendaga matikanoke gwatwagũcera ciaigana nĩ ciaigana Jimmy nyendete ngoe koguo ndingĩikia dunia-rĩ Orĩgamĩndĩ tũraganie kwenda Njeni Mũthoni Hayeya Woi Njeni Mũthoni ehĩtire kanitha-inĩ ngiuga nĩwe kĩndũ wa Jimmy Hayeya Woi Njeni Mũthoni ehĩtire kanitha-inĩ ngiuga nĩwe kĩndũ wa Jimmy Ayoyoyoyo agetũma ina Jimmy akiumĩra na rũi rwake rwĩtagwo Family B
tunyita kugerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Itekwenda kumenya ni atia andu maroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku Mobile Spares na uratwenderia spares cia thimu Karane muthukwiriaga kiria yenda na iri mukanyandikanyagire rienge gutire witemaga gitimeroke maica makwa ndukimahota tarũmbũiya macio maku mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku maina tubros yoga soso kigumo neberia suma pio ugithikiriria andu muno na urenjira gitumi maithiranagia ciana gwi ciao na no ngimahe hiuma gwitia njethi kiria ndi ndungikihota no kiria kiaremire Musa mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku maica make tiga kugiagwo ni maria matagukonie magage toro giciria ndeto cia andu ugitigana nacio ndungiona wa gukuria kiuria mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku Engineer Peter Mwani investor urio South Sudan okohinyara hanetayo meratia thambara warigone cia kuthingataga ciene abohinyie cia gwakutigana na mucene kaihoga cangacagi gatigaga kwao gugithĩnjwo mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hijio ni maria memaku
hamwe na arata aitũ arĩa mokĩte kuona tũgĩko iki mamenye kuma ũmũthĩ nĩtũikarania. Mũnyeni wakwa nĩtwakĩikithanio na rwambo rũmwe rũtiambaga ndarwa. Nyĩro hau reke tũine rũrũ arĩ guo. Karĩaga nyama cia kĩnandũ athĩna werirwo ndũrĩmĩri na mũmeni mũndũ tiwe Ngai. Thĩna mwarĩru andũ aitũ ta njegeni na nĩ kũrĩ thĩna mũrũrũ ta macatha ũrĩa ithuĩ twarĩ naguo. Na gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga gwatũire tũrĩmagia mabuti gwatũire tũgwatanagio ndaĩ maitho matienga kĩndũ kĩnju na irio ingĩagandire nĩ ithuĩ tũtagĩrwo arata Ngai tũtikĩrĩagĩrwo cama ũtarĩ ndarĩ ngoro. Nĩ ũraigua ũhoro ũcio ndagĩtarĩ? DK ũrĩa kũrĩa mwena wa Gesha Limuru ũtarĩ ndarĩ ngoro. Nĩ ũraigua ũhoro ũcio ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet ona ũrĩa kũrĩa mwena wa Naikuru. Aya gũkoma gwitũ kwarĩ gwa thĩna arata twararaga twĩnjaga na rũcinĩ tũgĩthiĩ cukuru twanyuaga maĩ mena cumbĩ gĩthoma tũtiaiguaga nĩ ng'aragu twatũirio nĩ terere na maĩ ma cumbĩ ũtarĩ ndarĩ ngoro. Gĩthuo koine geithĩka mũno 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 mũno. Ũranjĩra mũinũka na bamĩrĩ B kuma Nairobi Mũrang'a Kamacharia Kĩrĩa-inĩ. Warĩ nguo igĩrĩ nguo yarĩo ĩmwe ya cukuru nguo icio twaciũraga ũtukũ arata twararaga twĩnjaga nĩguo tũkona gĩa kũroka cukuru kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega na thĩna ndũrĩmĩri. Mũndũ amenwo mũndũ twamene tũitũra igima arata tũngĩahoire mwaki twarĩ rũgano tũtingĩaigwo angĩ matwana ngui kaihingũrĩrwo ake mwetereria rĩaga ya mũgwato na Ngai ndakomaga. Ũrĩa ngimeni ũrĩ mũkimeri kĩu nĩ kiugo maitũ twĩraga gĩtoĩ nĩ kĩmenyaga kĩerwo na nĩ gũthuragwo mũndũ ũrĩendwo na thĩna nĩ rũhiũ rwa gũicũhia mũro werũ ũyũ wa thĩna no tũkaũtuĩkania kavanda iwe kũnginyia. Twĩragwo nĩ maitũ wanake wĩna ingondo ihanaga tũtarĩ kondo nĩ arĩ kagara tũtirĩ thagwa wanyu ũkoima na njĩra ĩniĩ thagwa wanyu na no niĩ nyũkwa wanyu ikĩo nĩ athambagio. Ũrugarĩ ndũrĩ indano ĩyo ũguo nĩguo twĩragwo nĩ maitũ wanake wĩna ingondo ihanaga tũtarĩ kondo nĩ arĩ kagara tũtirĩ thagwa wanyu ũkoima na njĩra ĩniĩ thagwa wanyu na no niĩ nyũkwa wanyu ikĩo nĩ athambagio.
utari ndare ngoro etagwo thina mũrũrũ ũcio na nĩguo tũmaga andũ matekĩre arĩa angĩ advantage maro kandigia guo toneka makangĩrathima handũ ha kũruma marogarũrũka tondũ rĩu nĩmagwatirie andũ anini mũcere rĩu handindaga ngero ona ũgĩtũtwaraga na mwena ũcio gwa Queen Jane he kĩndũ tũrenda namba ya ũcio ũrainĩrwo haha rĩu mũndũ ũngĩka na riboti yothe rĩ nĩ itua rĩ guoko-inĩ gwaku kana nĩ ũkwenda kũrekereria namba ĩyo kana ũgũkĩenda gũikara nayo otherwise mwĩrwo ena dimandi mwena ũngĩ kenera duona ina dimadi ya igoro muno Roiga nyumba kirereshwa is half problem solved. Koguo mundu na namba ya guko cio ametume mara moja hatari oro wa kuiga maregu nie ndire waho ndumiriri icio ciothe igitumwo kanua gakwa noko kahuthika no icio ticigo ciumite ngoro-ini yakwa na ni thaa kenda Mogene mutare Inoro FM haya weka kaende miaraho thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo andũ nĩ makuire thutha wa kũhobanĩrio nĩ ituĩka rĩa tĩri makĩenja mahiga ma goro mwena wa Takwel kũrĩa kaunti-inĩ ya West Pokot. Mwaria wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Michael Muchiri oigĩte arĩa makuire nĩ arũme atatũ na mũtumia ũmwe na arĩa mĩĩrĩ yao ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kapenguria. Muchiri oigĩte mũtino ũcio ũhanĩkire mathaa-inĩ ma rũcinĩ ũkĩhobanĩria andũ kenda arĩa mekwenjaga mahiga macio ma goro. Oro makĩria ugĩte andũ atano nĩo mahonokirio marĩ muoyo na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Kapenguria kũrĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Maobitha a mbirarũ KDF, maabitha borithi hamwe na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune nĩo megũtongoragia mĩhang'o ya ũhonokania. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mahũthĩro ma thirikari makoretwo makĩandandũka oro mwaka mwerũ wa kĩgĩna na kuma o bajeti ya mabilioni ma mbeca nginyagia ma tirilioni. Kiumia gĩũkĩte minista wa kĩgĩna John Mbadi agĩtanya gũgathoma bajeti nene makĩria mũigana wa ciringi tirilioni 4.2 na athomia maũndũ megiĩ mathabu makiuga bũrũri ndũkoretwo ũkĩona umithio mũnene kuma harĩ bajeti ici nene amu kĩgĩna kĩingĩ gĩkoragwo gĩkĩerekera ũrĩhi-inĩ wa ngombo na mĩcara. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Igai rĩa bajeti ya bũrũri rĩkoretwo rĩkĩambatĩra o mwaka wa kĩgĩna, kũrĩa mwaka wa kĩgĩna wa 2020-2021 bajeti ya bũrũri yarũgamĩire ciringi tirilioni 2.79 kũrĩa rĩu yandandũkĩte nginyagia ciringi tirilioni 4.2 thĩinĩ wa mwaka tũraingĩra wa kĩgĩna wa 2025-2026. No ĩhi kwandandũka kwa bajeti ĩno oro mwaka wa kĩgĩna gũkoragwo na kĩonereria kĩrĩkũ harĩ ũtonga wa bũrũri? Alexander
Ndarithi ni muthathauri wa maundu megie mathabu na utonga wa bũrũri kuma ngwatanĩro-inĩ ya TISA. Kũringana na niĩ ndĩrona Mũkenya ta benefitĩte mũno tondũ ũngĩrora nayo ngombo ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo no kũneneha ĩkoretwo ĩkĩneneha ta rĩu ici iria twĩnaguo ta bũrũri ũkinyĩte tiririoni 11.4. Ũngĩrora nginya mahũthĩro ma thirikari no kwambatĩra marambatĩra ũkona oficiria nene ma PS ma advisor nĩmo maingĩ koguo mbeca iria nyingĩ irathiĩ thĩinĩ wa matũmĩro ma thirikari no itirathiĩ gũteithia Mũkenya. Ndarithi akiuga kaingĩ mũrigo wa ngombo nĩguo ũkoragwo ũkĩandũka makĩria, bũrũri ũkĩerekeria kĩgĩna kĩnene harĩ ũrĩhi wa ngombo na mĩcara, tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikĩgaĩrwo o itata na ũguo gũkaga ũtheri harĩ ũthii wa na mbere. Ũrona rĩu ũrĩa mbeca icio irongererwo kana magoti marongererwo noguo Mũkenya arahinyĩrĩrĩka na services iria tũrona no irathiĩ nyihĩte tondũ ũrĩa akorwo project nyingĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere mabarabara ũguo nĩ ndiuga atĩ ũrĩa budget ĩrana atĩ Mũkenya nĩ benefit gwĩciria no andũ tarĩ ũrathiĩ ahinyĩrĩrĩkĩte makĩria. Nĩ uge ũringaine na wa ndagĩtarĩ Steve Gachie ũrĩa nake no mũthomi na mũtaaramu wa maũndũ megie wonjoria. No mũhaka thirikari ĩnyitie mũcivi kana ũrĩa tũkiugaga live within her means, ĩrore maũndũ marĩa matarĩ essential nĩgetha ĩhote gũsave mbeca nyingĩ o ta ũrĩa yahota. No ĩhi Mũkenya nĩ akoretwo onete umithio oro wothe harĩ budget ĩno ĩkoretwo ĩkĩandandũka o mwaka. Aya marĩ ni a Kenya matiganĩte arĩa twaranĩirie nao gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Pesa ziko nyingi katika Kenya lakini zinaenda katika mfuko yenye imepoboka. Serikali iweze kushughulikia mambo ya ufisadi kwa sababu pesa haziwezi tolewa kila sana, zinatumika vibaya, zinaharibiwa na wachache. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Aciari arĩa marĩ na arutwo arĩa mararũga ngathĩ ya kũingĩra grade ya 10 mwaka ũkĩte moigĩte thirikari ndĩroneka ĩkĩharĩrĩria mathukuru marĩa ciana igathomera na njĩra ĩgwete. Moigĩte budget ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthukĩrwo ministry ya gĩthomo ndĩkũigana gũkinyanĩria meharĩrĩria macio na kũgathĩka indo iria arutwo acio makabatara kũhũthĩra. Moigĩte matirĩ marataũkĩrwo nĩ njĩra kana pathway ya kothi iria ciana ciao igacagũra kũringana na uhoti na ũgĩ wao wa mũciarĩre. Maranĩirie na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ kũrĩa mwena wa Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩkunga ũguo watarĩria nĩ atĩ twĩ gũkũ thukuru-inĩ wa Green Cottage gũkũ nĩ Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kũrakũngũĩrwo mũthĩ wa ũndũire, na koguo arutwo aya othe ũmũthĩ o ũmwe areka kũringana na ũrĩa rũrĩrĩ rwa kũrĩa aumĩte kana kũrĩa ciarĩtwo mareka. No thengia ya mau nĩ atĩ twarĩtie na aciari na aciari makoretwo matukanĩirwo mũno ciĩgiĩ gũcagũra cukuru na kũrĩa ciana ciao igũthiĩ, wona nĩ makĩrũga kuma grade 9 na gũthiĩ grade 10 kũringana na mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Ũũ nĩguo marauga. I am Mrs. Faith Kimani. Ũguo nĩguo tũrahoya thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũ provide na indo iria ciothe tũrabatara. Tene tũrakoragwo na rabu tũrathiĩ na library, rĩu tũrenda tũkorwo na kũndũ ciana citũ irarutwo music, mwana no eke music, mwana ngĩthiĩ thukuru akore nĩ kũrainwo nĩ ekũina, mwana abundithio gũkorwo na maũndũ matengetwo ma ciana icio. Kũrũmanĩrĩria na ũguo nĩ tũrahoya ona makorwo magĩtũtengera mbeca cia gũtwakĩra iganda ingĩ. The government need to invest more, especially for the learning, the CBE right now that we have. The government need to invest more rather than cutting the budget for education so that the kids can learn all the pathways. Okay, there's not enough infrastructure, but it will come and everything will continue. My name is Dr. Hamisi Babusa, a lecturer from Kenyatta University and one of the chief guests of this performance. Joseph Burukeiru. Thirikari ndĩrĩ serious tondũ mbeca iria maratengire cia cukuru, mbeca icio nĩ mbeca nini mũno kũringana na mahũthĩro macio na kũringana na mathĩna marĩa me thĩinĩ wa macukuru. Macukuru nĩ marabatara mbeca nyingĩ mũno gũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe tondũ cukuru ndĩngĩrũgama mwarimũ atarĩhĩtwo, cukuru ndĩngĩrũgama ĩtarĩ na indo cia laboratory na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩrendekana. Thirikari kũringana na ũrĩa matũceteire pathway ĩrĩa mwana waku arĩ nĩyo kũdetermine cukuru ĩrĩa egũthiĩ, and yet maruga poto gũtirĩ poto hingũku anga ya gũcagũra macukuru.
mwaka nĩ gũthira ũrathira ithuĩ aciari tukaigua ta tũtiganĩirwo nĩ thirikari tumenye kũrĩa tũgũtwara ciana citũ tondũ gũtirĩ direction marahe ithuĩ ona no kwĩrwo tũrerwo meaning ya pathways na andũ no tũtirĩ tũrerwo pathway fulani nĩ macukuru A pathway 2 nĩ cukuru B gũtirĩ ũndũ tocio no kwĩrwo tũrerwo tweterere nĩ tũgetwo cukuru ĩgabanga nĩ tũgoka gũcagũra cukuru makauga mũthenya wakinya thirikari ndĩrahingũra poto ya gũcagũra cukuru naitwa Esther Wangari Riu marakĩenda thirikari kũgathĩka indo iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩkĩra thĩinĩ wa cukuru cia grade 10 oho aciari makĩnegena na makauga nĩ marona ta megũkuithio mũrigo mũritũ wĩgiĩ gũthomo kĩa senior school na kuoguo makoria thirikari gwĩkĩra mbeca cinjiganu nĩguo makorwo makĩiga mũthithũ harĩ arutwo wa gĩthomo kuma gũkũ nĩ Kĩamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Mogene motare Inooro FM. Haya, weka kade. Ati gĩthaa nĩ gĩa kũinĩkĩrĩria na ngero wewe Cousin umenyamaza sana Cousin na nige Cousin kaongea sasa Mundi wa Mangala Les Kilimabogo Brothers Uka
mukaisuvya wendo notowe mwingia mangalande ye mukaisuvya wendo notowe nunomenya manywanzo vine mwana ke ya maundu nunomenya manywanzo vine mwana ke ya maundu itataya vandu vamdi tau wa vandu vamdi kimenati vandu vamdi asiyo wenganda itataya vandu vamdi tau wa vandu vamdi kimenati vandu vamdi asiyo wenganda Winyamangalaki modele abantu kandi nangala Winyamangalaki modele abantu kandi nangala Nakemuka ogele mudei auge ya tumasembani Nakemuka ogele mudei auge ya tumasembani Inekaya ibanu vamdi Ikumwita ibanu vamdi Awi inokudeka Inekaya ibanu vamdi Ikumwita ibanu vamdi Adinkema ibanu vamdi Awi inokudeka Manda mukulilia mongeli Mwinyamangala mafika nyumanda mukulilia mongeli Mukamwiyendika mbila ikiandiko ninewa Mukamwiyendika mbila ikiandiko ninewa Kisi cha ibanu vomdi Idekaya ibanu vomdi Kivuno cha ibanu vomdi Umewa kwa ninewa Kisi cha ibanu vomdi Idekaya ibanu vomdi Umewa cha ibanu vomdi Umewa kwa ninewa Winyamangalande ye mukaisuvya wendo notowe Winyamangalande ye mukaisuvya wendo notowe Nunomenya manywanzo vine mwana ke ya maundu Nunomenya manywanzo vine mwana ke ya maundu Itataya vandu vamdi Kauwa vandu vamdi Kimenoti vandu vamdi Asiyo wenganda Itataya vandu vamdi Kauwa vandu vamdi Kimenoti vandu vamdi Asiyo wenganda I see. Rolling tunes. Kasim. KK wa Kirigiti. Wenazi Karani yo Queen. Mobility Daniel Kingoshiwa wa Iberi. Good evening, sir. Atere Mode. How are you? Gedua Koine. Nadia Gofa mkwe mwana wa Sagana. Nawetakia kanorega twena ndagika igigire cia kibuthita kiu na tondu Kasim webonje tugiretio tarumwari tutinie kibuthi tuingirie rwi nigetha Kasim akaigue mucii kangutajie kaundonya kae kangutajie rusi kae kangutajie rusi nyewai wakwa na wandia kae kangutajie kaundonya kae kangutajie rusi
kae kangu tabi harusi nye wai wakwa na wandia wai wakwa ngendete kendo harusi wai wakwa ngendete wandia wakwa Kisumu wai wakwa ngendete kendo harusi wai wakwa ngendete wandia wakwa Kisumu ndejigete mawatho na mitaratara just one nusu kibande hii na nusu kibande ile ingine niwawo sana nye niwawo rusi niwawo rusi windia utawe Kisumu niwawo sana nye niwawo rusi niwawo rusi windia utawe Kisumu ni makosa maonekie kendo rusi ni makosa maonekie windia utawe Kisumu ni makosa maonekie kendo rusi ni makosa maonekie windia utawe Kisumu na edha witei rusi kendo kakwae edha witei rusi nye mwendo wakwa ndunzete Boy Gracie Original Mama Brayo nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti rusi kenda kakwa rusi wandia ta Kisumu na edha witei rusi maindia edha witei rusi nye mwenda wakwa ndunzete nakwendie wikana kanini ka ukenge nakwendie wikana nakwendie kibeti rusi maindia rusi wandia watawa Kisumu na edha witei rusi kenda kakwa edha witei rusi nye mwenda wakwa ndunzete niwawo sana Kosoborusi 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 nye wai wakwa na wandia Kosoborusi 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 nye wai wakwa na wandia wai wakwa ngendete kendo rusi wai wakwa ngendete wandia wakwa Kisumu na edha witei rusi maindia edha witei rusi nye mwendo wakwa ndunzete edhani wandeile kabisa edhani wandeile rusi edhani wandeile kabisa sirusi akwa ndundungi edhani wandeile kabisa edhani wandeile rusi edhani wandeile kabisa sirusi akwa ndundungi ngwa yakwa ya rusi mwenda rusi na saa yakwa ya kwako na mbete ya chandungi ngwa yakwa ya rusi mwenda rusi na saa yakwa ya kwako na mbete ya chandungi mami nikiwe ngewe wao kege kinya Rusia ye na tondo toiga terms and conditions apply Rose kwa sobo lilandia Rose ngeza Kasino wamebakisha dakika ingine 2 Rose ngeza wo kwa hivyo tunailipia kipande ingine Kelelembe moto kubwa Alezi mwani wa mata kangoliri kana kangarira ngeori ale wonki mata kurururu Hano lejikuwa kakorio geika manga ugo ya katema iye nyandolete kunolekana wakoro Oyaga nguone ringere mwe
cia mundu wona kaire tukenare thuna taritari oyaga nguona ringi rimwe unjire haria ndahitirie niguo ingikona ngitawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguona ringi rimwe unjire haria ndahitirie niguo ingikona ngitawe ndikanacokere mahĩtia kiungu itaregerire ngiona tare kiama kia ngai kumbe kiare kiama kia ngoma na menya uria waherithitie miaka mĩingĩ ngĩenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya ithio ndiũĩ watuĩte kĩ oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia asante sana olominde mukoni wangita wenguma wanethicie mũno wendi ũlwa nene sako kwatũciane tigane we wanjanũrire wona mweni kwanyukĩtui ũkĩnjĩra gatirĩ andũ ingĩagũrũkire tene oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia samikase mugoni wa mbeisi na isese wa soda tũngĩgacemania nawe mũnyendi tonginya twendane ũkanjĩra kana harĩ ũndũ indekire ũkĩrakara tondũ nĩũtũmaga ndĩũrie ciũria nyingĩ kila majibu ona ũgatũma niĩ ndĩmene ngona ta itarĩ mũndũrũme oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia once more alesi mwani wa madhakazio katukele tukamami undavye makosa nekie ukindia nyekendo kakwa kanawe waendie nduka ukenegwa ndetozio bongo ukendia nye bila kwa heri na chaluke cha umanda oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia shwa moto kuwa kelelembe ya mukamba mwaigirwowe ũngenesie wa maria mũno mũnyanya wa mũthoni wa wawa
Ege maigari Sarume Otire ugaga Sarume Atedi kwendete Sarume Kitaru rangara Sarume Kisana kabuna Sarume Ikire liareu Sarume Ege kwa bararia Sarume Ikire liareu Sarume Ege kwa bararia Sarume I love you my dear Sarume I love you Nakupenda sana sana kweli ni malaika Kendo kako kende ya kwa umekeleza kumini Aeri ija ena na Sarume Aeri ija Aeri ija ena na Sarume Aeri ija Kawari na Honda Sarume Okyomba ne kai Sarume Obiro ne kai Sarume Atena haraka Sarume Obito komeka Sarume Maniuru na maida Sarume Gwana gangarita Sarume Gadiro ne hinya Sarume Gwana gangarita Sarume Gadiro ne hinya Sarume Okawe Sarume okawe natia kolera Yoge na lati Sarume Yoge na lati Sarume Okawe goro ya kisi okawe nyego ibelie Ewa konanga inyoe sitane na kene moira Ewa konanga inyoe sitane na kene moira Twehariria tuine gigi yothe aimini kibuthi kipushing edition ya Kasen na tondu turakina na Kasen ri mundu ni toa iturureria thina wake pamoja na Amos
Jackson mwari wanyu ni arenda milioni 50 cia kaundu kehota kuingia ke hau gwe 50 million Robin wa Wanti Sobe aje jana sawa Nikamwona kasema ate ita sikwara ugatea na mbogo ine ya waka waka Siakwa na ikaigaga uthie njango-ima na turia nawe thaa icio cindengere timenya ni gwatura Ghana